Amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai atũkinyĩria nĩgetha tũcemanie rĩngĩ harĩ mũthenya wa Sunday, mũthenya ũrĩa Mwathani atwathĩte gũtigithũkania na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake. No nĩ tondũ ũrĩa bũrũri ũhana na thĩ ihana, nĩkĩo tũtangĩhotire gũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa kanitha. No Ngai nĩ mwega tondũ no aratũma tũgĩe na njĩra ya kuonana, na nĩ njũĩ Jesũ nĩ egũtũrathima. Ngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ nĩgetha ngeithie mũndũ wothe wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya, amũkĩre ngeithi ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nginya Ngai witũ nĩ mwega, na hau atũkinyĩtie nĩ tũraiga nĩ Ebeneza, na hau hangĩ tũtigĩtie nowe tũrehoka. No nyende gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Moderator Bishop Ndagĩtarĩ Patrick Mũngai, nĩ ũndũ wa gũtũhotithia na gũtwĩtĩkĩria tũhunjie twĩ rungu rwake thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ kĩa GCK, na nĩ tũkũmũhoera Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. No twende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Bishop wa region ĩno, Bishop Philip Njuguna, tondũ wa gũtũtongoria wega thĩinĩ wa Nairobi North District, na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ aratũtungata ithuothe thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa GCK, Governing Council na atungatĩri othe. Nĩ tũramũhoera Ngai na inyuĩ nĩ tũretĩkia mũratũrohoera. No nyende kũgeithia atongoria othe a kanitha witũ wa GCK Gĩthũrai, na ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ amwendete na aramwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ. Ashirika aitũ na arata aitũ, bamĩrĩ itũ na andũ arĩa angĩ othe tũtũranagia na arĩa mũtuĩkĩte arata aitũ thĩinĩ wa YouTube na Facebook, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwĩra. Itekwenda kuoya mahinda maingĩ, no nyende kuuga atĩ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nyende kũhoya Ngai witũ anjĩtĩkĩrie niĩ njarie kiugo kĩa Ngai, nawe agwĩtĩkĩrie nĩgetha nawe ũnyite kiugo gĩkĩ na gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga time of trouble, time of voice of God. Wakati wa shida ni wakati wa sauti ya Mungu kusikika. Mahinda ma thĩna nĩmo Ngai aragia. Na tũkuona maandĩko me thĩinĩ wa Exodus 17 mweri wa 1 nginya wa 7, na maandĩko maragia ũhoro wa Israeli marĩkia kũrutwo bũrũri wa Misri, magĩkinya werũ wĩtagwo Refidimu, na hau nĩho hagĩire na thĩna, na nĩ thĩna watũmire andũ acio magĩe na meciria ma kũrĩa moimĩte. Na rĩmwe nĩ kũrĩ maũndũ mokaga na magatũma andũ mecirie ũrĩa matũraga mbere na ũrĩa mekaga mbere. No nĩ ngwenda gũtĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩruta Israeli kuma bũrũri wa Misri kana Egypt, nĩ arĩ na mũbango mwega
na mubango wa Ngai wari andu aya tondu matiahota kumurutira wira na rwari ruciaro rwa Ngai moime bururi wa Misri mathie bururi wa Kanani mathi magatungate Ngai. Mubango wa Ngai wari mubango wega na gutiari nondu ona umwe ungiagiririe andu acio makinye kuringana na matua maria Ngai atuite. No kio gikoiga ni kwageire challenges ta iria tucemanagia nacio umuthi na ta iria tucemanitie nacio, no maundu macio matibatie kugiria twike uria twikaga. No kiugo kia Ngai kioiga atiriri, mahinda macio ciana cia Israeli ikigia na thina na ikiambia kunegena tondu kindu kimwe kwari ni ati thiini wa weru ucio ni kwagire mai, na tore ithuothe tui na tugetikia ati ndungihota gutura utari na mai na ndungihota gutura utekuria. Andu aya makigia na thina ni undu wa gukorwo weru-ini ucio gutiari mai, no thiini wa ritwa ria Jesu na wihokeku wa Ngai na wega wa Mwathani, Musa riria athikiriirie uria andu acio maranegena akira Mwathani thina uria winaguo, tondu andu aya maugaga atiriri, kwani ulitutoa kule Misri, ulitutoa Misri utuue kwa kiwi sisi sote na watoto wetu na mifugo yetu, na siante hawakuwa na haki ya kunung'unika. Wakati mwingi tunaona kama hawa watu wana wa Israeli walifanya makosa kwa sababu ya kunung'unika, lakini ilikuwa haki yao na kulikuwa na haki, kwa sababu kama hawana maji, hawana chakula, nani mwingine wangemwambia awasaidie? Uguo makinegena, na niĩ ndĩciragia manegenaga inegene rĩarĩ na bata kũnegenwo, tondu nĩma ona angĩkorwo marĩ rungu rwa ũkombo, kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai kĩarĩ mathiĩ bũrũri wa kĩrĩkanĩro, na merĩtwo makinya bũrũri ũcio nĩ makarĩa mĩgate, marĩe nyama, manyue iria na marĩe ũkĩ. No nĩ makora kwĩ maũndũ tofauti, no mũhaka kũngĩathire ũguo, tondu ũcio warĩ mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai ona gwĩ kĩrĩkanĩro no mũhaka mũbango wake ũgathiĩ ũrĩa arenda. No rĩrĩa Musa arĩirie Ngai na akĩmwĩra andũ aya nĩ maranegena, Ngai arĩ na solution ta ũrĩa ũmũthĩ Ngai ena solution ya maũndũ marĩa tũragerera. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa andũ acio a Israeli na ndũkae gwĩka ũguo ũtambĩte kũgera kũrĩ atongoria kana athuri, ũthiĩ woe athuri kana nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ, mahinda ta maya tũrĩ na tũraria ũhoro wa bũrũri witũ na tũkaria ũhoro wa kanitha, kwĩna a lot of challenges cirakora andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na arĩa me thĩinĩ wa Ngai na arĩa matungataga Ngai ona arĩa tũtungatagĩra. Na no wega kwarĩria andũ arĩa tũtungataga hamwe nao, athuri a kanitha na atongoria arĩa angĩ a kanitha ciothe, tondu Ngai arera Musa atĩrĩrĩ,
ndukae guthii wibika. Ihinda rĩrĩ no wega atongoria a kanitha ciothe mwitikire kuoya mweke ũyũ mũnyitane na atungatĩri, na nigetha mũgĩe na meciria ũrĩa mũgũteithia andũ a Ngai, na ũrĩa tũgũteithia bũrũri, na ũrĩa tũgũteithia kanitha. No Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio wĩnaguo kana thimbo wĩnaguo, ĩyo ya gũteithirie kũgũtha maĩ nigetha kũgĩe njĩra, no yo gũthiĩ ũrũgame ihiga-inĩ ũgũthe ihiga, na warĩkia kũgũtha ihiga nĩrĩkuma maĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mahinda ma thĩna nĩmo mahinda marĩa Ngai aragia, na gũtirĩ na thĩna kuga tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, gũtirĩ na thĩna kuga kwĩna mũrimũ, gũtirĩ na thĩna kũria Mwathani nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinya hau tũkinyĩte, tũgakorwo mawĩra matũruta tũtiraruta, tũgakorwo ũrĩa tũikaraga tiguo tũraikara, andũ arĩa tũtũranagia nao ona tũngĩenda gũikara hamwe tũtingĩikara. Nĩ kũrĩ na bata wa kũria Ngai maũndũ macio, no tondũ Ngai nĩatũhotithĩtie na agatũhe Roho wake Mũtheru, inegene ritũ rĩbatiĩ gũkorwo nĩ inegene rĩega. Tũbatiĩ gũteta kwĩna Ngai, kũmuonia maũndũ maya tũragera, na tũmũtangathĩre tũmwĩre atĩrĩrĩ, we Ngai nowe ũngĩtũteithia kuma thĩna-inĩ ũyũ. Nĩnjũĩ andũ mena solution, mena maũndũ maingĩ, no ndĩrenda kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũteithia ũhoro-inĩ ũyũ na ũrĩa wĩna njĩra ũhoro ũyũ nĩ Ngai ũcio twĩtĩkĩtie. Na rĩrĩa Musa ekire ũrĩa Ngai amwĩrire, gũtiarĩ na ũhoro ũngĩ, no maĩ moimire thĩinĩ wa ihiga, na andũ aya thĩna wao ũgĩthira. Nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũhũthĩre opportunity ĩno twĩnayo, tondũ ti kuga rĩrĩa twanatũra mbere Ngai ndarĩ atuonia kũingĩra mathĩna-inĩ, Ngai ndarĩ atuonia kũhoya rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũteithĩkĩte, na rĩrĩa gwĩ thĩna, rĩrĩa andũ mahinyĩrĩkĩte, kwĩ njĩra ĩrĩa Ngai atuonetie gũthiĩ kũrĩ we. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkoretwo twĩnakĩo mbere rĩ, nekei tũkĩhũthĩre gĩtũteithie ihinda rĩrĩ rĩritũ, na nĩgetha tumĩre kuo. Tondũ Isiraeli matiarĩ matũre werũ-inĩ wa Refidimu, marĩ kũu makĩhĩtũka. Tũtirĩ haha tũtũre na virus ĩno ya corona, tũtirĩ haha tũtũre na mathĩna macio mangĩ ma kwaga kũrĩa wega, kwaga kũnyua wega, na gũkena ikeno iria ingĩ tũkenaga. Ũguo nĩ wega twĩtĩkie atĩ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ, na ũhoro no twende kwaria twĩna ũmĩrĩru atĩ tuge okorwo Ngai nĩaririe hĩndĩ ya Israeli, ona hĩndĩ ĩno nĩekwaria. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai arakirĩte namo, etereire ihinda rĩrĩ kinye nĩgetha arĩrie andũ ake. Ũguo rekei tũrũgame wega, na okorwo he mũndũ ũranegena, etĩkĩre anegene inegene itheru, inegene rĩtarĩ rĩa gũtetia Ngai, ũhoe mahoya matarĩ na marakara thĩinĩ wamo, tondũ Ngai ithe witũ e hamwe na ithuĩ na nĩatũthikĩrĩirie. Na Musa ũririe Ngai atĩ ũkwenda ngĩke atĩa, Ngai akĩmũhe anja. Tũrabatara o kũria Ngai ũrĩa ekwenda twĩke, na nĩma anja ĩrĩa Ngai agũtũhe ĩgũkorwo ĩ anja njega na anja ĩkũrehe kĩhonia kĩa maũndũ maya twĩnamo. Ti ihinda ritũ rĩa kwambia gwĩciria tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, nĩ formula ĩrĩkũ. Apana, kĩrĩa Ngai atũhete nĩkĩo solution, kĩu nĩkĩo tũkũhũthĩra. Ti kwambia gwĩciria tĩ ndaiguĩte kwagĩa thĩna gwĩkagwo ũũ. Apana, ũyũ ti thĩna umĩte njĩra-inĩ citũ, ũyũ nĩ thĩna ũtũkorete thĩinĩ wa werũ, na Ngai ena anja, Ngai ena solution, na nĩ egũtũteithia. Ũguo andũ aya nĩmateithĩkire. Na no nyende ngũririkanie thĩinĩ wa ibuku
ria athamaki wa keri 19 mweri wa mbere. No urikane mundu wa Ngai wetagwo Elijah. Na Elijah ali ndungata ya Ngai. Siate alikuwa na biashara. Yeye kazi yake ilikuwa kufanyia Mungu kazi. Na Ngai yake mwabararia. Na Elijah magikinya handu akigia thina na kuraga ngai cia Baali. No maandiko macio moigaga atiriri, mundu wetagwo Ahabu muthamaki, mutumia wake Jezebel makiambia guthumbũka ni undu wa Elijah. Na riria Ahabu areheirwo riboti uria Elijah oragite ngai ciake, mutumia wake akigua thina na agita ndungata ciake akimera atiriri, gwetha mwire Elijah ati rucio mathata maya uria arekire ngai imwe itu noguo tugakorwo tugwikite na tagakorwo muoyo. No ni kwenda gwire atiriri, niki giatumire Ahabu agagwiciria kana Jezebeli agagwiciria manyite mundu gwitwo Elijah mamurage gutari na messenger? Hallelujah. Ni kuri andu a Ngai gutiri hindi thu citu ingitubangira mubango gutari na woni. Ngai ni atumaga kugie na messenger nigetha oke atuharirie. Murimu ndu na tugwira rimwe ta ihiga orokire tukigwa wi China, wi America, wi Ngeretha, wi Arabia, wi Spain, nigetha tugie na mubango wa kwihariria, tuharirie ngoro citu, twambie guthaitha Ngai. O ni undu mwega tondu Jezebel ndahobanirie Elijah bila kuwa na ishara. Na shukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu hawezi akakubali mahadui na magonjwa ituangukie bila kuwa na messenger. Mudui watumiwo akaharirie Elijah, lakini mawazo ya Jezebel ilikuwa yeye ni kama kumuogofya, lakini Elijah akawa na nafasi ya kutorokea shida. Mungu ametupa nafasi ya kutorokea shida, na shida moja na njia moja ya kutorokea shida hii ni yale mawaidha ambayo tumepewa mashati, tumepewa mawaidha. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana nafasi ya kutorokea ya Ngai. Hallelujah. Nokio kia Ngai kioiga atiriri, riria Elijah aiguire uhoro ucio akigia na ihinda riega ria gwetha kuria kurira. Na ungithoma mweri wa 8 ugaga ati Elijah alitorokea mahali kunaitwa ama mlima wa Sinai, the holy mountain, kumaanisha kwamba hata ikiwa Elijah anatorokea mahadui, hakutoroka kwa watu wao, hakuenda kwa waganga, maana yeye alikuwa mpinzani wa waganga na miungu ya Jezebel. Alitorokea katika mlima mtakatifu ambaye ni mlima wa Sinai. Hii mambo inatufunza mambo mengi, na hii maandiko inatufunulia, inatupa ufunuo wa kutosha ya kwamba kama kuna uoga, kama kuna kuogopa, mahali ya kutorokea ni mlima mtakatifu. Kila mmoja wetu nafasi uitumie vizuri,
torokea kwa maombi, torokea kwa neno la Mungu. Maagizo ambaye tunapewa na serikali, torokea kwake. Kuwa mtiifu. Sio wakati wa kufikiria na kuwaza mambo ambaye utakuja kuregret baadaye. Maana wakati Elijah alitorokea mlimani Holy Mountain, Biblia inasema ya kwamba akiwa pale alitorokea mahali ambaye Mungu alimuona. Tutorokee mahali ambaye Mungu atatuona. Na Mungu mahali wenda ni mahali patakatifu. Elia Mungu alimpa wanzo mahali atatorokea. Maana ni vizuri kuwa na wanzo. Tofauti ya binadamu na mnyama ni zile fikira, yale mawanzo ambaye Mungu amekupatia. Kwa hivyo Elia hakekaa pale agoje siku yake ya kuao. Alitumia ujuzi, akatumia akili ili Mungu amuokoe. Na kwa sababu alikuwa ndani ya Mungu, Mungu hakumwacha. Wacha nikuambie, ukitorokea kwa maombi na kwa neno la Mungu, Mungu atakuona mahali ulipo. Usitorokee kwa mambo ya watu wenu. Usitorokee mambo ya waganga. Usitorokee kwa mambo ambayo ni ya watu ambaye hawamcha Mungu. Wakati huu ni wakati wetu wa kujua mahali Mungu ambaye atatuona. Na mahali Mungu atatuona ni kukaa na utakatifu, kukaa na uaminifu, kukaa ambaye ni mahali patakatifu. Na Mungu akatumana. Nimekuambia, time of trouble, time of voice of God. Wakati wa shida ni wakati wa Mungu kunena. Na Mungu akatuma malaika wake mahali Elia alikuwa amelala, na malaika akashuka pale nekwenda gutia Ngai. Todo kiokia Ngai kiugaga atiriri, hau Elijah ali kirima githeru gia Sinai, Ngai agituma malaika agithia gikora Elijah toro. Unajua, kwanza alikuwa amechoka na alikuwa na uoga. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa hajiwezi, hajielewi. Mimi najua kuna wengi wamefika mwisho, wamechoka, hawajielewi, hawajui nini watafanya na ni nini ambaye hawatakifanya. Lakini Mungu wetu ana suluhisho. Na Biblia inasema malaika wa Mungu akaenda pale na akamwambia Elia, amuka. Wakati yule ameleta mkate, ameleta nyama na ameleta maji. Ngai guti kindu ategutuhe idari, na Ngai guti kindu ategukuhe. Ogoro wikarite kirima-ini kiria githere, ogoro tumite thiini wa witikio waku, ika witikio-ini waku, hau niho Ngai aguteithiria. Tiakia kwambia gwiciria uhoro wa maundu mangi. Asha, Ngai witu nioi tutire na kiria tutari, na nioi thi maundu maturagere. Na nindirakwirite rĩngĩ ya kwamba shida sio sisi tumeitafuta. Wewe tuwathiĩte gwetha thĩna ũyũ, ũũ nĩ thĩna ũgũkorete. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mũraika akĩra Elijah, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Na kĩo Ngai kiuga atĩ Elijah ũkĩra, agĩkora mũgate ũigĩrĩirwo makara igũrũ, akĩrĩa na agĩkoma rĩngĩ. Na tondu Ngai hau niho oka, na wira wa Elijah ni arutite, na Ngai ni aruta wira wake. Wira uria tukoretwo tukiruta wa Ngai twira watu, na ndirakwira ihinda riri nake Ngai ni aruta wira wake, na ni egũkũrutĩra wira, na ni egũgũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, rita rĩa kerĩ Elijah akoma, ningĩ mũraika agĩũka akaja mara ya pili, akamwambia Elia, inuka ule na unywe, maana safari ni ndefu.
rita rĩa kerĩ nĩguo mũraika amwĩrire ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ thabarĩ nĩ ndaihu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati ule malaika akamwambia utarudi mahali ambayo umetoka. Wacha nikuambie, situation ile ya tuli ni rahituka na tushoke haria tukoretwo na tushoke maũndũ-inĩ marĩa tukoretwo tugika. Ti wega kũgĩa na hahu na ti wega gwĩtigĩra. Rekei twĩtĩkie thĩinĩ wa Ngai. The Lord said, return, rudi kwa imani yako, rudi mahali ambaye umekuwa, rudi mahali kwa maombi. Kile ambaye umekuwa ukikifanya usichoke, wacha tuendelee kukifanya na Mungu atatubariki. Na nilikuambia hata kama hatuko kanisani, hatuko kwa ushirika, Mungu wetu amekalia kiti yake na anatuona vizuri sana. Na Elijah ũngĩthoma maandĩko macio moigaga gwĩkinya mahinda na nginya Ngai akĩmũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre, akĩmwĩra andũ arĩa angĩ othe nĩmoragĩtwo, hakuna kitu kama hiyo. Mungu akamwambia andũ arĩa ndĩtigĩire nĩ aingĩ mũno Elijah. Na ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwega. Lakini unaona hapa kwa Elijah, yeye ana manuniko, aroiga no niĩ tigarĩte, no aranegena inegene itheru rĩrĩa ngwĩrĩ Israeli manegenire nĩ ũndũ wa kuga tũtirĩ maĩ, tũtirĩ kĩna, ithuĩ Ngai no tũteithie. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũhoya Ngai na kũmwĩra maũndũ marĩa tũragerera. Nĩ wega kũhoya na kũhoya na hinya makĩria, no ndakwĩra mahinda ma thĩna nĩmo Ngai witũ aragia. Andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai nĩ mũkũigua thauti cia Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis kĩambĩrĩria 21 mweri wa 14, 15, 16, 17 maandĩko maugaga kana maragia ũhoro wa mũtumia ũrĩa wetagwo Hagai, na nĩwe arĩ ndungata ya Abraham, na gatagatĩ-inĩ ga Sara kwaga mwana. No ririkani ona hau mũraika no waririe na akĩmwĩra Sara nĩ ũkũgĩa mwana thutha wa thĩna. Ngai nĩ aragia haha nĩoka Genesis 21 na nĩ magiana na Hagai. Sara era Abraham no mwaka mũndũ ũyũ wanja wa wĩra ndungata ĩno ũmĩingate, na Ibrahimu agĩathĩka. No kĩũkĩroiga atĩrĩrĩ, akinya werũ-inĩ, werũ nĩ kũndũ kwega, twega hingo ciothe twĩtigagĩra gũkorwo twĩ werũ-inĩ. Apana, werũ-inĩ Ngai nĩ aragia. Nĩ ũrona Ngai araria werũ-inĩ wa Libidemu, agoka akarĩria Elijah kĩrĩma-inĩ, onake nĩ Hagai nake werũ-inĩ. Ngai ningĩ nĩ aria. Hallelujah. Nĩ arĩria mũraika, nĩ arĩria Hagai tondũ mani na maĩ marĩa mahetwo maĩ makaheo maĩ nĩ Abraham na makaheo mũgate makinya werũ-inĩ igĩthira. Hallelujah. Rekei tũtige gwĩtigĩra kũgera werũ, rekei tũtige gwĩtigĩra gũkorwo werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na mũtumia ũyũ akĩrĩra, maandĩko mbere moigaga arĩrire ruo rwarĩ rũnene, na oragia atĩrĩrĩ, nĩ nguona mwana wakwa agĩkua, nĩ njũĩ ruo ta rũrũ kwĩna andũ mena ruo maroria Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa gũtũnina, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega tuone andũ aitũ magĩkua, andũ a bũrũri magĩkua, andũ a mabũrũri mogeni magĩkua. Rũrũ nĩ ruo rwagereirwo nĩ Hagai, no Ngai akĩaria. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ ekwaria. Nĩ hĩndĩ ĩno twĩna thĩna nĩrĩo rita rĩega rĩa Ngai witũ kwaria. Na Ngai akĩonia Hagai, akĩmuonia handũ haraihu thĩinĩ mũno, handũ harĩ gathima. Andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai na andũ arĩa Ngai aragĩria, mũngĩrora wega kwa umbali ya kwamba kuna maji inatoka mahali, nĩ kũrĩ na ũtheri ũroneka kũraihu, atĩ mũrimũ ũyũ ndũkĩte kũnina thĩ,
Mũrimũ ũthũkĩte kũnina kanitha, mũrimũ wethũkĩte gũkũnina, ndĩrenda wĩtĩkie hamwe nani atĩ mũrimũ ũyũ ndũgũkũnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu wa Nazareti. In Jesus name. Hii sio ugonjwa ya kukumaliza. Kifo chako hakiko hapa. Hii sio mwisho wako. Nataka kukuhakikishia ya kwamba hii safari ni ndefu. Malaika alimwambia Elia, amuka ule na unywe, maana safari ni ndefu. Nami nimekuja kukutangazia na kukuhakikishia ya kwamba hii sio wakati wako wa kukufa. Hii sio mwisho wako, na sio mwisho wa watu wenu, na sio mwisho wa kazi yako. Hii ni nafasi ambaye Mungu amepeana, maana tumekaa muda mrefu bila kusikia sauti yake. Sauti ya Mungu itasikika. Weka masikio yako vizuri, weka imani yako vizuri, weka fikira zako vizuri, na utasikia sauti ya Mungu. Matendo ya Mungu utaiona ya kwamba hii ugonjwa itaangamizwa, na hii ugonjwa itakwisha, na hii ugonjwa itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akazungumza na mtumishi wake Hagai, na ujue mutumia uyu kugia mwana uyu ndwari thina wake no Ngai wariti, na akaria na Sara, na Sara akaria na Abraham, Abraham akaria na Hagai. We ndari na thina, o ti thina witu, ithuĩ tutina thina na ũhoro ũyũ, na mahali shida imetoka ndiye mahali shida itarudi kwa jina la Yesu Kristo. Nikimaliza nikuambie ya kwamba nonye ndio lilikana mutumia wa Jairo ali na kana gake thĩinĩ wa Luka 8:40, na rĩrĩa athire kwĩ Jesu thĩinĩ wa mũcemanio, akimwĩra mwana wake nĩ mũrwaru, mtoto wangu ni mgonjwa. Kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩgomano, akĩra Jesu mwana wakwa nĩ mũrwaru. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Jesu athire na mbere gwĩka ũrĩa ekaga. No ũngĩthoma thĩinĩ wa mũraini wa 49, kiugo gĩkoiga ndungata ĩmwe kiuma mũciĩ ĩgĩũka ĩkĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, tiga gũthĩnia Jesu, tiga gũthĩnia mũrutani, tigana na mwarimũ witũ, tondũ mwana nĩ arĩkia gũkua. No Jesu akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra, ĩtĩkia mwana ũcio nĩ ekũhona, usiogope. Hata ikiwa amekufa, usiogope. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra. Onokorwo kwĩ maũndũ ũrona nĩ makinyĩte mũico, tiga gwĩtigĩra. Okorwo Jesu thĩinĩ waku, we ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai, na Ngai thĩinĩ waku, tiga gwĩtigĩra. Onokorwo nĩ ũraigua wĩtĩkio waku wĩna thĩna kana nĩ ũnyihĩte, ndĩrakwĩra tiga gwĩtigĩra. Na no ũrigwo nĩkĩ maũndũ no gũthiĩ marathiĩ, no gũthũka marathũka, ndĩroka gũkwĩra tiga gwĩtigĩra. Time of trouble, time of voice of God, wakati wa shida, wakati wa sauti ya Mungu kusikika. Mahinda ma thĩna nĩguo thauti ya Ngai ĩgwĩka. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai witũ, Ngai ũcio witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, no egwĩka maũndũ mega,
na nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuonekera na rekei twage kũgĩa na nganja na ũhoro wa Ngai. Niĩ ndingĩenda wĩtĩkio witũ ũnyihe, niĩ ndingĩenda aca, ndingĩenda twage gwĩciria ũrĩa twanakorwo tũgĩciria, niĩ ndingĩenda. Ingĩenda tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Kristo na tũiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ndarekire Jezebel amũhobanĩrie Elijah bila kuwa na message, hata sisi Mungu wetu ametusaidia, na nikiwa hata anatuhobanĩria bila kuwa na messenger and message. Hallelujah. Tutikae gwĩtigĩra. Noguo Ngai amũmĩrĩire werũ-inĩ wa Beer-sheba, Ngai nĩguo gũtumĩrĩra. We ndũrĩ werũ-inĩ wa Beer-sheba, ndũrĩ werũ-inĩ wa Levidemu, no werũ-inĩ ũcio ũragerera hau nĩho Ngai egũkwarĩria. Na thĩna waku to mũhaka ũkorwo wĩ ũrĩa warĩ na ciana cia Isiraeli, no korwo wĩna maĩ na wĩna gĩa kũrĩa, no wĩna kĩeha kĩa harĩa bũrũri ũragerera, kũrĩa andũ anyu marĩ, kũrĩa andũ aitũ marĩ, mawĩra marĩa tũrutaga, no korwo ũcio nĩguo werũ ũrĩa tũrĩ, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndakwĩra Ngai witũ witũ nĩ ekwaria ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩa ũbatiĩ kũnyita nĩ meciria, no nyite wĩtĩkio waku, mawĩko maku ma wega, mothingu na wĩhokeku ũmarũmie wega, na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra Ngai na ngoretwo ngiuga ũguo ũthiĩ na mbere gwĩkĩra Ngai. Niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ egwĩka wega na nĩ ekũmuonekera. Harĩa ũrĩ hau ũrĩ, Ngai nĩ egũkuonekera. Arĩa me bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na arĩa me nja wa bũrũri ũyũ wa Kenya, o harĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ egũkuonekera. Tiga gwĩtigĩra, na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrũgamĩte, na kĩgongona kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ kĩrũgamĩte. Na ithuĩ wĩra tũraruta nĩ kũhoya Ngai, gũkũhoera na kwĩra Mwathani thĩna ũyũ na ndume ĩno amĩeherie na ihenya, nĩgetha tũcoke maũndũ-inĩ maitũ. Niĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai na njĩra nene atĩ nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ ngwenda tũgĩe na mahinda maya, tondũ nĩ ngwenda tũhoe, na no nyende ũharĩrie ngoro yaku wega, tondũ nĩ ngwenda tũhoe, na no nyende ũnyitanĩre hamwe nani nĩgetha tũhoe mahoya twĩ hamwe. No nyende wĩtĩkie hamwe nani, okorwo kairĩtu ka Jairũ nĩ kariũkire, maũndũ marĩa mothe tũrona makuĩte, ngwĩre nĩ mekũriũka. Bũrũri witũ nĩ ũkũriũka, na thĩ yothe nĩ ĩkũriũka, biacara citũ nĩ ikũriũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngwenda ũnyitane hamwe nani nĩgetha tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekuonekera. Ũngĩenda kũnginyĩra, namba yakwa nĩ 0703 545355
0703 54 53 55. 0714 39 36 47. 0714 39 36 47. Nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka wega. Ashirika aitũ tũramwendera maũndũ mega, tũramwendera ũhotani hamwe na arata aitũ na andũ aitũ, ona arĩa othe mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra. Gũthonyitane hamwe nani nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we mba wa mbingu na mba wa nchi hii, naja kwako kukushukuru na kukuinua kwa sababu ya neema yako na fadhili zako. Na ukiwa na uwezo, ukiwa na nguvu ya kutawala mbingu na dunia hii, naja kwako kukushukuru maana umetupa nafasi hiyo na tukaweza kusikia neno lako kwa njia ya ukweli na njia ya haki. Na kwa sababu wewe ndiye umetuwezesha, Bwana, ningetaka kuombea anayesikiza na atakayesikiza baadaye, ya kwamba tunajua ya kwamba dunia hii iko hali ambaye ni hali gumu, maana kila jambo limeharibika. Na kwa sababu wewe unatujua na wewe una uwezo mwingi, na nena nguvu na mamlaka ya mbinguni, ya kwamba huyu ambaye ananisikiza hatafika mwisho ukiwa umekalia kiti chako. Na kwa sababu ufalme wako haujatigizwa, ufalme wako umesimama. Ngai ndakuhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, o ta ũrĩa Ngai twanakuhoya no gatũigua, wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra na gũtungata nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo. Mũrimũ ũyũ wa corona, virus ici citũmĩte thĩ yothe ĩinaine, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũinaini. Na we Ngai hinya waku nĩ mũingĩ, ndetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku atĩ nĩ ũgũikũrũka na nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Na ta ũrĩa Ngai ithe witũ ũtũũraga muoyo, ndahoya nĩ tondũ wa shirika a kanitha ũyũ, ndahoya nĩ tondũ wa arata aitũ, ndahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, ndahoya nĩ ũndũ wa thamaki na arĩa matongoragia bũrũri ũyũ, ona ndahoya nĩ tondũ wa thĩ yothe, atĩ Ngai ithe witũ kĩeha kĩrĩa gĩtũnyitĩte nĩ ũgũtwehereria na nĩ gĩgũthiĩ. Roho ũcio mũũru wa mũrimũ nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai wĩ tha nyingĩ, onokorwo nĩ maũgĩ maitũ, onokorwo nĩ maũgĩ ma andũ, onokorwo nĩ meciria ma andũ, ndahoya Ngai ũtũiguĩre tha no tweke. Ndahoya mũndũ ũcio ũraigua ũru mwĩrĩ, ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtarĩ na gĩa kũrĩa, ndahoya mũndũ ũcio ũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa harĩa ikaraga. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Gitĩra ciana nyinyi iria itarĩ na ũmenyo wa kwĩgitĩra, gitĩra athuri na ũgitĩre atumia, anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Kũrĩa tũragera kũndũ tũrĩa kũhana, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũgitĩra. Ndaria thakame yaku na wega waku na Roho waku mũtheru nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakũhoya Ngai na ndagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Pokea sifa na upokea utukufu.